ukiri mwega o haria hothe uri ngakunyita o ringi ugeni thutha wa kwaria uhoro wigie uteti mwina mundu gwitwo Kamau wa Kang'ethe na pastor acio magukenia na ndona ndingi makena muno. Riu reke tuingire nderetire itu ya muthia ya ithaa riri ria thaa 2 iria tuko tukirora uhoro wa guthingatithia kihoto giaku gukinyira kihoto giaku wi muhinyiririe handu uraigua fiu he kaundu gaku gekitwo ni maabitha a thirikari na ni rarigwo ukurira ku ugeretie guothe ugakinya muico niwo tukoretwo kinjandikira ndumiriri rekeri umothe wiyarie na mugeni wa ndinake guku thini wa studio aimite office yetagwo ombudsman na no mite commission on administrative justice guko niguo kihoto maitu na coco gikinyagirwo ati hindi ria wahinyiririo fiu waigua fiu ni wakinya muico guko nikuo mundu athiaga guthiagwo atia mundu ekaga atia mundu ena gathina ekaga atia macio mothe tini ngugucokeria ni mugeni ra twinake guku thini wa studio ugucokeria etagwo Madam Lucy Ndung'u kenya ndimugeithia madam ko hana atia ni kwega muno uhoro waku ndi mwega makeria na ndakena yo agithunguri kia wairera gwitu ni githunguri gathiro-ini gathiro-ini hakuhi na cukuru wa gathiro-ini opposite gathiro-ini cukuru koguo tingiriga muno tondu ni miena yako muthai na fareo ni yathondekirwo by the way ya kuma haria riri kuma hari no twetereire no mwetereire na ni turahoya njiguaga ati barabara ikinyaga haria mutate haria gibicoi yakinya gibicoi kuma gibicoi ri kamba toguo gutire ni marima neguo nika ni kuhenio ni marima no twetereire no twina witikio ati no iguthondekwo thengio muno hindi enge tene andu makuwi na ngofia iria warutaga ya uhoro wa uteti kana ciama cia uteti no riu muthiri no kana ngofia ya uteti woka na ngofia ya kuruira kihoto kia mu Kenya niguo ofisi cia ombudsman ri ciekaga atia na cikoragwo ha nyambe njuge ni thengio ni gukorwo twi hamwe nawe muthenya wa umuthi ndi commissioner commission on administrative justice iyo woiga hitagwo ombudsman na wira wayo makiria no itwana ritwa ringi public defender public defender ni kuga ati ni turwagirira raia yoimire ku kana yajiririe naki kuma tene watho uturaga unagwo na hindi atoi na gatiba ya nguru mundu wetagwo mundu wathi ndaroragwo mwananchi utuga wa kawaida wa jiko athi goti akarihio mbeca nyingi muno akaremo athi kwa maofisi ma thirikari agakaga wira wake ukadiri tugikira katiba njeru iria yetagwo 2010 constitution ikiuga no nginya tugie na public defender kana ombudsman kana CAJ commission on administrative justice na kimekira chapter 4 iria yetagwo on human rights uhoro wa ihoto cia umundu tukirwa ate twatuo institution which is independent kuma thirikari-ini it is also independent kuma judiciary it is also independent kuma parliament koguo turutaga wira turutaga wira tutari na mundu uratwira mukuruta wira atia kana mukurumirira kihoto kiriku turumagirira kihoto kiria ithui tui ni kia mundu uria urehete thitango koguo jaji ndage kuingirira executive ni president ndage kuingirira na abunge matingi tuingirira tondu turumagirira kihoto kiria tuhetwo ni chapter 4 of the constitution na article 59 na toyo tu hegetagwo article 35 iria yugaga o mundu wetagwo mu Kenya kana Kenyan citizen ena right ya kuheo all information iria yothe koragwo na thirikari na ti thirikari nene ni thirikari Kenya ya county kuma iguru kinyathi o mundu wothe kana ni murana kana ni mundu mukuru mundu wothe ena right ya kwirwo kurathi atia commission hiyo ya establishwa na commissioner atatu twina munene witu uria witagwo chairperson witagwo honorable Kajuju twina vice chair witu witagwo honorable Washington Sati na twina CEO witu witagwo Garuma twi thiini wa Nairobi headquarter which is West End Towers wa Yakwe twi Mombasa twina office witu Mombasa twi Githimo twina office witu Eldoret kana Uansgishu na twina Isiolo na turorete kuhingura ofisi Garissa na kungihotekeka honorable wa Laikipia ni aroigire no tuhingura ofisi ingi Nyandarua governor wa Nairobi na ucio aratuheire kinya ofisi to renovate twiteithie tondu central kana area no utire office ya ombudsman aroiga ni ndi ready kumuhe office mu renovate na murehe office aku we are in the process of having an agreement to establish that office kumune kuo turi twikaga atia mbere nene nguga ombudsman yajiririe kundu wetagwo Sweden kuria
mundu uria wathanaga ku onire ena public officers no public officers hindi ria atari hakuhi matira serve andu ake uria kwagirire hiria munene atari kuo exactly paka akiondoka ama akiwa headquarter na wewe uko na uko chini ndara mutiraruta wira wega kungikika atia no ucio ungihota guthiaga kuu thiini kundoragira like a prefect arorage mara administration yere rathi na mbere nikio establishire mundu ucio gwitwo public aid mamwitaga hindi public representative arugamirire ki andu ana kuuja ana kuuthi twikaga atia ithwe wakigura ndaiga ati turoraga wira wa thirikari utekurutwo wega na wira wa thirikari ri nduforaga under criminal justice yani ndunahitiria mundu under the penal code ni kihoto giake wauna na ndungihota gutwara kindu ta kiu wekwo igoti for example hindi ria ndoka office ino yaku wa receive na irumi kana wajiga makiria hau jetereire kana wahe certificate na mahitia ndigihota gutwara cira ucio kundu tondu ni cira uri kundu ngihota kwandikwo wirwo ni atia ndeka itagwo mal administration na mal administration iyo ri ni ukaaga kundu kwingi muno in government offices na ni hinya ku pinpoint no wikire utakurumirira makinya maria magirire na mundu inukaga arakarite muno akarigwo gutwara mararamiki macio makwaku na nikio twekirirwo hau koguo na ta kaundu gaka ga fairo kura tari wathi goti ni fairo ikora wathi goti ni ukaigwa cira waku ni watirio anga kina gitinoka exactly ati gutire mundu wa kuthikiriria na ni uraigitwo ikuraririo maita maingi ta maita 15 uguthiko nduthitanga civil case nduthitanga criminal case ungitwara mararamiki macio ku riu wagirwo ni guka gwitu tugaikara thi tucovaga mathina maciatia kana twanjagira kana uthiite wega muno riu complaints icio ri ndiraiga cia no ndicigwete na githungu cietagwo delay ni gucerithirio inaction kwaga gwika kana kuhingirio ugatura hau warite raini ni wagirirwo ni kuhingirio inefficiency hindi ya wiga fairo yora inefficiency iria ngine ineptitude de ureka oguo usainage kahora maundu tari favor ya thirikari discourtesy ugoka ukaiheyo gitio kina rukungu kana tikuhure kana gutire metha kana fairo ndarukangu number 3 incompetence ukaheo certificate na mahitia kana records na mahitia na unresponsiveness ugaturo thia gwa cifuma ukaroka na mwana waku gicaria kana wanigetha thio koe birth certificate kana bursary ugatura warite raini au na nduri mundu uraguthingata tondu ati ndoi ringi mundu yes iwengi ndamigweta na githungu ni access to information gukorwo ati ukienda uhoro wothe wa thirikari ndura ukinyira exactly na ucio tugaga ati thirikari ina duty thirikari yo yenyewe na ni national na county kuheana kiria giothe nakio niki tondu twigire atiri 2010 ati Wanjiku niwe wina power belongs to the people if power belongs to the people no tukunda tuheaga power yo kuri andu mawonjorithie ri nie no nginya kiria wakionjorithia ngoro ndi nakio I must know everything you are doing everything kinya contract kinya no wandikite kinya uraruta wira atia processes tondu ni ngwete wira ndi Wanjiku everything you have is mine ta njorogeri ingida kumenya tenda iria yaheirwo Kiambu county ri no thie nyonio na nyonio iraheirwo niki na araheirwo niki ni watho na ndwagirirwo ni kurio ni mundu niki uroria tondu ni Wanjiku ni ndina power koguo ri ungikinjuria atia na wira ucio ni nguhete ni ngwandikite public servant the only thing citagirirwo ni kuneanwo ritwo ni wega guthuthuria he kindu gitagwo security issues national security issues icio tigigithikianikago he kindu gitagwo business formula ndingikeneana cia thirikari kana cia mundu he kindu gitagwo cabinet decisions iria wathani ucio ndungitutigike mundu wothe kana kindu gitagwo foreign affairs activities maundu ta macio ni makugitira thirikari tu na njira ingi matikineanagwo na icio ni tabulatetwo wega muno thiini wa access to information law section 6 kiria kingi ni ati andu acio thirikari acio uhete wira we Wanjiku makurutire wira ri ni magirirwo ni kuheana kindu gitagwo proactive disclosure tunginya weterere uke urio
uhoro wa contract icio na nĩ tũĩ wega Kenya president nĩ aheanire presidential order akiuga maũndũ mothe ma contract mandĩkwo in the website matwarithia maheo andũ othe mamenye kũrathiĩ atĩa na no nginya o institution ĩtwĩre mũnene wao no andĩkĩte andũ aigana na grade ciao no nginya acoke atwĩre eko no nginya continuously aheanage report ya maũndũ marĩa mothe areka eta mwandĩko wa thirikari nĩ wega twarĩkia hau wa access to information tukirutaga wĩra atĩa nyanjĩrĩrie na maladministration we waigua nĩ umĩtwo birth certificate waigua nĩ ũthiĩte kwa mũndũ wa surveyor okia survey mũgũnda waku agatũra kana survey kombo neighbor magagũthitanga wagĩrĩirwo nĩ gũka gwitũ na no ũke gwitũ na njĩra o yothe na namba ĩmwe no wandĩke marũa namba igĩrĩ no wĩrehe wĩihũrie fomu ĩ hau no ũke na Twitter handle social media no ũke na info which is email na no ũke through proxy no ũhũthĩre rĩngĩ wakiri no ũhũthĩre NGO world no ũhũthĩre andũ a NGO arĩa matetagĩra ateti nĩo moĩ na wana maigua ona no ũhũthĩre Inoro ĩtetere Wacuka ni Wacuka warigwo no you can use all the organization wandĩka marũa gwitũ nĩ tuhũthagĩra njĩra ĩngĩ ya kũrora watho ũyũ kĩndũ gĩkĩ warehe rĩ kĩ within our mandates icio ndagũthomera hau ndirĩ inefficiency tũtirutaga wĩra ũtarĩ witũ wĩra wĩna commission ĩngĩ tũtingĩruta wĩra wĩna igoti tarũgo cirorathikĩrĩrio wa criminal kana wa civil tũtirutaga wĩra wĩna human rights ndũkĩrĩ witũ kana wĩna borithi tũiguithania hau atĩ he mawĩra tũtangĩruta tũkakagua wĩra ũyũ wĩ within us wakorwo wĩ within our mandate tukahingũra fairo tugakĩanjĩrĩria he tũngĩkora atĩ nĩ mawĩra ũyũ mũndũ ũyũ nĩ mũhĩtĩrie tũngĩka atĩa na ndarĩ thĩinĩ wa mandate itũ tuoyaga tũgatwarĩra institution ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra wĩra ũcio ta DPP tũgatwarĩra EACC tũgatwarĩra IPOA nĩ ũramamenya othe human rights koguo he kĩndũ gĩtagwo referral ĩrĩa ĩngĩ twatua nĩ gwitũ tũgakĩneyo officer ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra wĩra ũcio agathuthuria kĩndũ gĩtagwo inquiry akandĩkĩra institution ĩyo marũa institution ĩyo yaga gũcokia nĩ tũthiaga step ĩngĩ ĩrĩa ĩtagwo inquiry ya gũthuthuria makĩria arega gũcokia still nĩ twĩtaga kĩndũ twĩtaga alternative dispute resolution mechanism whereby we call the two institution tugaikara thĩ tugacira handũ ha gũtũra mũtwaranĩte igoti-inĩ tũkarora kana no mũikare thĩ mũiguane inyuĩ njĩra ya igoti especially issues of pension tondũ wona warĩkirie mũndũ wa thirikari nĩ warutire wĩra pension yaku ndĩgoka nĩkĩ nĩ karatathi kamwe korire no ndũrathaũthĩrwo ndũrerwo wega nĩkĩ kĩu kĩorire rĩngĩ wĩ Busia ũroka Nairobi rĩngĩ wĩ Kakamega ũroka Nairobi no ũgakokerwo pin number ndĩrĩ ho nĩ ĩrorire payslip ya mwaka mũna rĩu handũ ha mwĩke ũguo tũgaikara thĩ tũgacira nĩkĩ kĩratũma ũrege kũrĩkĩria mũndũ ũyũ tũgacira tũkaiguithania twaga kũiguithania commission ina power ya kuruta kĩndũ gĩtagwo determination ĩrĩa igoti rĩroigire they are enforceable it is like a ruling of a law of a court tarĩu ũngĩkora mũndũ tarĩu atunyanĩte kĩndũ na nĩrona bibi nĩ kũhinyĩrĩria mũndũ no ũtue cira tarĩ igoti rĩatua na oho kana atuĩrwo itua rĩa kwĩrwo acokie kĩndũ kĩu kana akorwo nĩ pension rĩha pension na example nĩ ĩrĩa ũronire mũtumia okire gwitũ akĩraramĩka mũgũnda wake nĩ mũthiũ Kiambu na commission itũ through our chair akimake determination akiuga cokiai mũgũnda ũcio na matiaregire magĩcokia mũgũnda ũcio na mũtumia ũcio akĩhingĩrio ũguo nĩguo determination citũ cithiaga nĩ wega mũno tareke rĩu ndĩũria atĩrĩrĩ watwĩra mũndũ nĩ no andĩke marũa no ke kũgera mũkoragwo kũ tarĩu ngĩkorwo niĩ ndiĩ mũndũ no nginya ngorwo njũĩ mũndũ kũ kwanyu aca to nginya ũkorwo wĩ mũndũ na nĩ tũkoragwo na website ĩrĩa ũngĩrora ũrĩa ũngĩhũthĩra social media na info na no at the same time no ũhũre thimũ nĩ kũrĩ thimũ twĩkĩrĩte in our website na no njuge atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tukika many advocacy many activities cia gũtũma tũmenyekane no nĩ tũkoragwo na kĩndũ kĩmwe tũtarĩ mbeca resources are few
resources are few, so we try as much as possible to use as many means of advocacy as possible. Ona ithu tukenda kuoya woni wa mwiroreri tuoyaga na njira nyingi muno nemwire tukoko tukimuthiria ni ria itu ya Facebook live tondu kwende mara tuya kugera Facebook live nititagwo ngata kuma hau gathiru-ini ithuĩ nĩ twa nĩ kwanyu kũu mũciĩ rĩu nĩ atuĩka mũndũ wa nyũmba. Haya ithuĩ twacĩvire na youth fund ya Kiambu County na tũgĩtunywo taniĩ nĩ ndakombete ndacainire mũndũ 15,000 na nĩ mabuti na ndathi office thika nderirwo ati thiĩ kũrĩa njũĩ no nĩ mĩaka 7 he ũndũ mũngĩka. Yes, 7 years. Ati nĩ macĩvĩte mbeca na asa he mbeca no rikana hĩndĩ ĩrĩa vijana he mbeca maheagwo he mbeca marengagwo rĩu nĩ mĩaka 7 mbeca cio gũtirĩ kũrĩa mangĩthiĩ tarĩu agire gwĩka atĩa mũndũ gwĩtwo John Gĩtaũ wa kuma gathiro-inĩ. Ngata obviously rĩtwa rĩu nĩ ndĩrĩkĩrĩũĩ mbarĩ ya Ngata nĩ ndĩmũĩ mũno na nĩ aitũ. Ingiuga atĩ angĩkorwo nĩ wacĩvire na wĩna marĩthiti macio na wĩna evidence ĩyo no wandĩke gũkũ gwitũ marũa ona no ũhũthĩre Facebook ĩyo wahũthĩra ya CAJ uheane ũhoro ũcio tũhingũre failo nĩgetha tũthiĩ kũrĩ arĩa moire mbeca icio tũrore nĩkĩĩ gĩkĩkire kana nĩ mũndũ ũngĩ woire na rĩtwa rĩaku kana nĩ kũra ciorire kana nĩ atĩa gwathire mũndũ ũcio woyaga indo mbeca icio atwaraga kũ ũcio nĩguo thuthuria ndĩroiga twĩkaga na tũtirarĩhwo nĩ mũndũ nĩ ithuĩ officer itu mekuruta wĩra ũcio andũ gũthiĩ igoti koguo Ngata ũkagwitũ wandĩke marũa na ndũngĩrigwo tondũ kwanyu nĩ gũkuhĩ na Nairobi. Thank you. Haya njĩtagwo Gatimũ wa Wahome kuma Nyandarua County no nyende kũria mbeca cia arutani arĩa maritaire na makĩhĩtũkĩrio irĩhi rĩao nĩ igoti ciagaga kũmakinyĩra nĩkĩ arimũ arĩa maritaire no gatagatĩ ka 1997 na 2003 mbeca ciao matirĩ marĩhwo na tiga ũguo arimũ aya mathiaga tondũ na mwarimũ ũmwe mũrata wakwa na nĩ njũĩ nĩ arerorera anjĩraga mathiaga akerwo atĩrĩrĩ atirarĩhwo na matĩna ũgakĩũria atĩrĩrĩ we na nĩ pension yaku rĩ ũkaneo rĩrĩa waingĩra irima kĩnĩ kĩũria arimũ makoretwo makĩnegena. Nĩma failo ĩyo ĩho na nĩ failo ongoing na ndĩrĩkĩte na nĩ njũĩ wega atĩ no ĩrathuthurio na amwe nĩ marĩhĩtwo nĩ njũĩ ndĩtakwĩraga amwe nĩ marĩhĩtwo na amwe matirĩhĩtwo rĩu ũrĩa angĩka Gatimũ nĩ kwandĩka akorwo ndarĩandĩka ndiũĩ kana nĩandĩkĩte kana ndarĩandĩka andĩke specifically atũhingũre failo yake nĩgetha tũrore atĩrĩrĩ niĩ rĩ ndĩ Gatimũ ndagete kũrĩhwo nĩkĩ kuma 1990 kuma 2003 nĩ maratathi makwa magire kana ndiarĩ mũtare nĩ kũrĩ matarĩ atarĩ maritaĩte just before order yume nĩ ũkorwo nĩ gacaira kau he kaũndũ keho koguo no nginya andĩke specifically arorerwo nĩkĩ atarehire na no atwandĩkĩre ithuĩ enyewe tũthuthurie tũmenye. Thank you muno. Haya mundu ngera njire to James Kego ni kugera Facebook page itu kana Facebook Inoro TV live James Kego. James ire athomithirie one of the Kenyan universities nginyagia 2016 as a part timer na ndari ariho he undu ngimuteithia matirihagwo mushara aiga nĩ university ya public ndanaiga kana public kana private no one of the Kenya's universities. First and foremost uyu ni mundu uĩ ũrĩa gũthiaga na mbere mũndũ mwarimũ koguo no atwandĩkĩre marũa atũhe specifics ya rĩrĩa athomithirie the logs agĩkorwo he kũndũ akrogaga kana handũ acainaga tondũ no nginya proof nĩ wathomithirie na ithuĩ twandĩkĩre public institution ĩyo kana private institution angĩkorwo private institution he institution imwe citeithagĩrĩria araiya they are normally considered to be public even if they are not owned by the government tondu ira serve public ona icio nĩ tũrũmagĩrĩra koguo twandĩkĩre marũa na tũhe history yake na records nĩ tũkwandĩka marũa na nĩ tũcũvĩte maũndũ ma mũno failo iria ndorete cia tene na iria ciho cia mũndũ ũtarĩhagĩtwo haki yake niĩ nĩ ndĩrona icio igĩcũvĩka mũno tondũ twandĩkĩra bodi ya university kana bodi ona ya institution ingĩ na nĩ ndigũcigweta rĩtwa nĩ maikaraga thĩ makarora nĩkĩ kũrekĩka na nĩ tũrĩhithĩtie andũ aingĩ mũno koguo ũyũ nĩ njũĩ haki yake nĩ very clear na nĩ straightforward akwena na logs na atuonie atĩ nĩ athomithirie kana he andũ agacainaga no akorwo ndarĩ na kana mũndũ ũngĩruta affidavit wa institution oige nĩ ma nĩ athomithirie akorwo na records icio nĩ marĩhaga atangĩkorwo hena disciplinary issue hena andũ mabutaga andũ kĩmatharau mabuta mũndũ wĩra kĩmatharau na ndarĩ kũndũ angĩthiĩ ndangĩthiĩ igoti-inĩ na ndangĩthiĩ kũria mũndũ na nĩngĩona nĩ ta house help nĩ mũndũ wandĩkĩtwo wĩra ta wa maid wandĩkĩtwo wĩra ta wa ikaga kana wa ndereba nĩ ũcio ndũrĩ marũa ma kuonania atĩ nĩ ũkwandĩkĩtwo mũndũ ũcio agakwĩra ũcio ndũkaroke na rĩngĩ atirĩhĩtia weka mũndũ ũcio agĩrĩire kũrora kũ reke tuge handũ hau hakoragwo he haritũ angĩkorwo kwanja ndũkĩrĩ na contract
hatire contract mwandikanire kana kiundu gia kuonania ni ndakwandikire wira turagikorwo ngwandikite casual njagirwo ni gukuriha o waruta wira ngakuriha o waruta wira ngakuriha he hinya muno rimwe ko prove ati ni wandikitwo na gikorwo ni private sector ithu ni wamenya turoiga public sector na kaingi no ningi kaingi public sector ni hakoragwo na karwa kana wi casual ni uheagwo karwa akuga ni wandikirwo casual kana ni contract ni uheagwo ga contract uguo mundu arehaga gwitu contract iyo kana gakara karwa kau ga gukwira ni ndakwandika casual na haria wasainaga na andu ni maraga gusaina muno mathi wira sainagai ni mundu renda kumenyo kuingira kwa mundu hatari tumarwa ndugetikire andikirwo turwo tunini muno riu no uturehere contract iyo kana uturehere karwa karia gakwirire riu kumanagia na no muthi urarutira wira mwena muno wabanga fairo hana kana urahata farahana waturehera karwa kau ni tukurumirira institution iyo no ni umenye kuri riba court agikwena mbeca na wathire bakota no ya turacirira munyonge urotai na mbeca cia guthiki igoti haya jetagwo guku ni kwanyu jetagwo Ndung'u Kanji Ndung'u kana Ndung'u Kanji kuma Kiambururu Kiambururu ni murimo wa kwanyu muno Kiambururu gutingiriga muno gitombo Kiambururu gutingiriga haya morning cooperative tribunal ni heanire order mweri 18 2015 ya to the commissioner for cooperatives to stop an inquiry case iretwo CTC 35 of 2015 na ni aregete wow riu ni kumini execution ya order ni weregetwo gitiguo iyo ni turutagira wira andike marwa atuhe copy icio cia order atwire ati nie ni ndikiti maundu mothe makoni igoti gutiri kindu kirathi na mbere igoti-ini koguo uka we a boots person mundu wa guteithia wanyonge ututeithie ku execute order yo tumandikagira marwa na kaingi no ngwire ati ni metikagira kurumirira watho ucio kana tuikare thi nao matwire atiriri ni maundu no niyo imire kira kiratuma twote turemone ku execute niki nigetha uyu understand na ithu tu understand na uhoro uyu ucovwo so kito alternative dispute resolution mechanism niyo tuhuthagira haya kaundu kangi ngwenda ombudsman utwariririe ri ni andu aria tukomboraga nyumba twakombora nyumba ri tukiuma ri tukerwo tuhake rangi tukerwo agatweke atia mbeca citu iria cia deposit ri cikaregwo ni mwene na nduri kundu ngimutwara wathi goti nyukerwo ucio tutiaragiria cio ndahutikaga wathi gwa borithi ndahutikaga one gukuri niru ino ni private private gwika atia na ndiwe haha nigetha akirwe defender wakwa ni etagwo private arrangement private arrangement na no njokere origi njuge ni hinya muno kuingirira no tikuga tutikigeragia tondu mundu uyu ri ringi ni akoragwa hetoka kuri makoragwa na tukutoda even tenants ara maikitio jana njire tari yama ni makoragwa na gakutoda kuma tribunal no aturehera agikore na kindu kiumete gwa thirikari kana gwa cifo ya kuonania ati hena kaundu gatathire wega na mundu wa thirikari ni atuite itua aturehere no tuhote kurutira wira undu ungi Kenya Power Kenya Power igakwira atiriri thitima yaku ri ina disparity kana wina ndurihitira kwa kana ina thina wa marihi ri makuongagirira mbeca ukenda kumera ici ticio ri makwiraga wambe urihe icio makwira mucoke niguo mucire I agree iyo iho tugikati eno ni ya thirikari kesi o kesi idiragwo nayo no ria ihana koguo tungiuria mundu wina dispute iyo arehe tuona ni nyingi muno ihana-ine ri uria twikaga ni gu consolidate kesi icio ciothe tugeta andu a power anene a power tugaikara thi tugasolve uria tungiteithia andu acio mararamika na ingikorwo ci nyingi muno uria ni turutaga kindu gitagwa advisory opinion ati process riu ni haria gukwiraga process and procedure yao ina mahitia na policy yao ina mahitia tukamera koguo tungana mararamiki maingi no turore process and procedure and we advise them that they need to change we can also bring on board advice on amendments to the law because sometimes in bylaw bylaw na tutioi we can also request that there be a change of the bylaw and the process jitagwo eno wakoro wagweta eno tokoro twathoma maicoco atunyirwo mugunda ni relatives muthuri wake akua no mumuteithie widow etagwo widow githeti widow ni widow category ya widow ni mani twine makoragwo mena mathina maingi muno na ni turahoya
o mundu ungihota guteithia windo akinye gwitu kana hote kurehe mararamiki make through social media kana marwa kana thimo oke na nĩ tũkũhota kũmũteithia na mbemwe o case na nĩngũcokera rĩngĩ o case ĩroragwo na merit yake koguo tũtingiuga point blank atĩ nĩ tũgũsolve tũkwenda tũreherwo mararamiki macio tũrore atunyirwo na njĩra ĩrĩkũ to tokorwo ũrĩa cũcũ oigaga maratathi maroro tiguo mahana na kĩrĩa twĩkaga ithuĩ nĩ gũtarĩria mũndũ tũgakwĩra maitũ haha tingĩhotekeka kana baba thiĩ igoti kana baba thiĩ kwa human rights koguo angĩũka rĩ no tũteithie cũcũ amenye nĩ kaba kũmenya handũ ha gũtũra wĩikarĩte nduma-inĩ nĩ wakena tondũ he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ geithia wakiri Lucy Ndung'u arĩ mũnene wakwa wa bata na nĩ wakiri mũrathime ũyũ nĩ Esther Muya nĩ wamũmenya mũno mũrenda mũgeithia Esther na ikare ũguo aikarĩte Gideon Ngotho araiga atĩrĩrĩ mwaka wa 2000 ũyũ araria kũgerera Facebook page itũ live ya Inoro araiga atĩrĩrĩ my property kana indo ciake nĩ ciahĩire nĩ mwaki was attacked and set on fire gitwara ciro cigoti-inĩ so that my employer can compensate my family tondũ the perpetrators kana arĩa reciria matabandia gĩko kĩu rĩ makaga in defiance of the company's order to order them out of the farm Reto Gideon Ngotho ũyũ tũkũmũteithia atĩa rĩu number 1 haha rĩ ũguo aroiga atĩrĩrĩ there was action there was a willingness gũcina ĩwĩtagwo arson kana destruction of property he criminal case yathire na mbere no nginya atwire ũguo arega he took the matter to court athire through ni criminal kana athire atĩa no nginya tumenye na akorwo nĩ athire rĩ ũhoro ũcio wakinyira nĩ atĩ ona atwara mararamiko macio cira ndũrĩ watuo gũkorwo kwĩna delay ĩrĩa njugire harĩa rĩu atwĩre nĩgetha tũhote gũteithia atwandĩkire haya ngwĩre thĩna ũngĩ wĩkuo mũnene biũ nĩ wa mĩgũnda na ũcio mĩgũnda nĩ mũingagĩrĩra nĩ tũingagĩrĩra harĩa tũngĩhota haya mũndũ ũgwĩtwo Reverend Mũturi rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ a man I know mũndũ oĩ owns a plot in Mwiki kũrĩa Mwiki na ka plot na nĩ arĩ na original title deed na nĩ arĩhaga rate iria irĩhagwo cia thirikari o mwaka na nĩ nyonete rĩthiti icio no he mũndũ ũngĩ ũkĩte agaka mũgũnda-inĩ ũcio wake borithi gũtirĩ ũndũ mareka chief wa itũra rĩu ndarĩ ũndũ areka na ndaramũtwarĩte kwĩ deputy commissioner but he did nothing even calling him to bring the man who has built in order to present his papers but nothing agereti gũtwara cira igoti-inĩ but the petition was struck out teithia mũndũrũme ũcio rĩu ũcio rĩ ena thĩna na nĩ thĩna tũngĩteithia tondũ haha nĩ aragweta borithi akagweta cifo akagweta deputy commissioner na koiga cira ndũrĩ igoti koguo angĩthikũ no okire gwitũ atwandĩkĩre marũa tũrore angĩkorwo nĩ arĩhaga rates rĩ na kanjũ nĩ yoyaga rates ici na kwa mĩgũnda nĩ moyaga rates ici rĩ nĩkĩ gĩthiĩte na mbere ũcio ũroka rĩ ena haki ĩrĩkũ kũingĩrĩra rĩu no oke tũthuthurie na rĩu haha nĩho tugaga alternative dispute resolution mechanism kana negotiation can work very well nĩgetha tũmenye thĩna wĩha tondũ no nginya gĩkorwo hakorwo hena reason ya cira wake gũ strike off nĩguo mũndũ ena original title ena title deed original na nĩ yake na nĩ arĩhaga na nĩ arĩhaga rate no mũndũ ũngĩ akaimona kũu ũguo maitũ agoka gaka agagwakĩrĩra ndũrĩ kũndũ ũngĩmũtwara wathiĩ gwĩ borithi matirĩ ũndũ mareka nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ kwĩ title na title tondũ wata gũkorwo no menya mĩgũnda nĩ ya subdividirwo tene mũno ũkorwo kwĩna the original title ĩrĩa nene mũno akorwo gaka gekirwo ga subdivision yakeheo ga title rĩ gatiarĩ ka harari gatiarĩ kama koguo nĩkĩo tũraiga no nginya tũmenye ya strikeirwo nĩkĩ na nĩkĩ ya Matara Act na njĩra ya alternative dispute resolution mechanism tũke tũcire koguo oke gwitũ atwandĩkĩre tũrore maratathi macio make he mũndũ anyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ tũhe namba yaku ya thimũ kana ũrĩa tũngĩgũkinyĩra na namba ya thimũ acio kũrĩa gwanyu wĩra ofici tondũ ona kĩrĩa enakĩo kana kĩũria kĩrĩa enakĩo ndangĩtĩkĩra gũkĩandĩka haha mbere ya andũ tondũ nĩ thĩna mũnene mũno na andũ mena mathĩna maingĩ mũno rĩu rĩ gaka nĩ gagũteithia gaka ke haha reke nyone kana gatingĩhota gũtekana gatike na ben oya nginya nĩ mũrĩ namba ĩtarĩhagio ĩni tol namba ĩtarĩhagio nĩ rĩkũ ĩngĩthomeka kana ĩno nĩyo ĩna mothe na kwa mũndũ mũnini rĩ tondũ atwandĩkĩra Facebook na kĩrĩa rĩ no ahote gũkinyĩra kũgerera Facebook namba icio ciothe ciĩ cianyue no mũkoragwo West End Towers Waiyaki just before you go to ABC opposite Safaricom that daraja
twĩ hau West End Towers Yes. Waiyaki Way Yes. oke second floor yes oka kinya kuu ni uguo wakakinya kuu nĩ agũkora reception na irĩtu hame kũmwamũkĩra thengi tondu namba ici tugĩte gũcitoma ciothe rĩ Nĩ nĩngũciĩkĩra hau Facebook nĩ egũciona nĩ thengio na thengi mũno Madam Ndung'u ndiũka kama hihi na kĩũria kĩmwe tu kana igĩrĩ thengi Njoroge no mathaa nĩ mararega no nĩ ngũria tu kĩmwe na gĩthĩka mũno Madam Lucy na wĩra mwega mũraruta gũteithia andũ makinyĩre ihoto ciao nĩ moiga atĩ mũndũ nĩ okaga mũkamũtara na kaingĩ mũndũ mũtunye kĩndũ akoragwo e mũhinyĩrĩrĩku hihi nĩ mũteithagia mũndũ na mawakiri mekũmũteithia athiĩ cira gũkinyĩra kĩndũ atunyĩtwo reke tuge rĩu ndarĩ gwitũ first and foremost gwitũ nĩ ndoiga twĩna andũ 70 plus na nĩ tũkoragwo na interns na almost half of them nĩ mawakiri rĩu koguo advice ya ũwakiri nĩ tũkoragwo tũmahete angĩtuĩka nĩ agũthiĩ igoti-rĩ tũtihotaga kũmũhe mawakiri no nĩ tũmũtũmaga kwĩ NGO World na nĩ tũĩ kwĩ kituo cha sheria akorwo nĩ mũtumia mũhinyĩrĩrĩku nĩ tũmũtũmaga kwa FIDA akorwo kwĩna human rights bodies ya NGO iria iteithagia wasiojiweza nĩ tũmũtũmaga kwaya mũndũ angĩrehe cira wa gũtunywo kĩndũ-rĩ hihi acokagĩrwo kĩndũ gĩake kana ũhoro ũcio ũthiraga na kwa ihinda ta rĩigana atĩa reke tuge nĩ kũringanaga na the process no tarĩu ta cira wa ũrĩa wa Kiambu-rĩ rĩu nĩ ũrathire ona haraka kũringanaga na nĩ kĩĩ gĩtunyane angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtunyane no ũcio nĩ etĩkĩra nĩ atunyanĩte na agacokia-rĩ gĩcokaga ona ihenya angĩkorwo nĩ process ĩkũnindi tũikare thĩ tũcire tũthiĩ kwa mĩgũnda kana akorwo nĩ certificate ya birth tũthiĩ kũrĩa kũheo nĩ tĩkaga wrong but mostly we try our best na tikuga nĩ tũsucceedĩte we are very far this country is big. There are so many problems. We are very far. All what we are requesting is for more resources and more staff members. Ũngĩra atĩ andũ arĩa maunangaga ihoto cia andũ arĩa angĩ arĩa mahahamaga arĩa angĩ arĩa matunyaga andũ indo ciao ũngĩmera atĩa namba ĩmwe nyambe njuge katiba itũ nĩ yaregire kũhahama indo ciene namba igĩrĩ magoti maitũ nĩ maheirwo hinya gũteithia mũndũ mũhahame commissions nĩ ciokire kũrehe kĩndũ gĩtagwo constitutionalism to bring on board wajiko igũrũ koguo ingĩmwĩra mũndũ ũcio mũhahame agerie njĩra ciothe angĩhota gũthiĩ kũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũteithĩka commission on administrative justice magoti human rights na akorwo nĩ mũndũ ũkonainie na maborithi commission on police na watunyani matukũ mao nĩ matare no rĩa mandĩkĩte haha kamwe mandĩkĩte atĩrĩrĩ kathoma haha kamau handĩkĩtwo hata mnyonge ana haki ona mũndũ ũrĩa ũroneka ta atarĩ na kĩndũ na atarĩ na mbeca na ndoĩ mũndũ onake ena right na ena kĩhoto gĩake na no nginya gĩthingatithio thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo na nĩ ngĩuga namba cia bairo citũ nĩ 500 ma kenda iria tũreheirwo na tũgasolve 500 ĩni na tũgasolve 82% of the issues thengio koguo akenya moke ndukambe gukira rĩrĩa kũrĩa tũrarikĩrĩra kwamba gũcokeria ngatho nĩ ndũ agĩtikĩra gũka he mũndũ anjũria Mombatha mũkoragwo ha no ndona ha thutha handĩkĩtwo Mombatha reke ndĩmwĩre etagwo Esther Hadasa tondũ wĩ Mombatha ũgũthiĩ Haki House kũrĩa second floor barabara nyũmba ĩtagwo Penal Freight Lane of Haile Selassie Avenue. Yes. Nĩ gũkora nyũmba ĩtagwo Haki House na nĩ ekũmĩona angorwo wĩ Gĩthumo ũgũthiĩ Central Square Building kũrĩa Nyĩrĩ Embu Nyĩrĩ na Naikuru na Kajiado na Kakamega Kisibu Ngoma Kwale na Meru ũgũthiĩ Huduma Center iria ciĩ hakuhĩ kana ĩrĩa hakuhĩ nawe na angĩkorwo wĩ Isiolo ũgũthiĩ County area harĩa etagwo Kiwanjani Road. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ndacokia ngatho na wagĩcoka gakĩgeithania gathiro-inĩ no kĩgwa ndagĩthomagwo hau Komuthai. Asante sana. No thome our strategic plan ndinahota kwaria ũhoro wayo. Thengiũ mũno ũcio tuma nake no ambe ũrũgame twĩndegetha tũrĩkie ũcio tuma nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lucy Ndung'u nĩ commissioner kũrĩa kwa ombudsman na ombudsman nĩuga nĩ commission on administrative justice ĩno nĩ yarĩrĩ ya hĩndĩ ĩrĩa ũraigua kĩhoto gĩaku gĩtikinyĩrĩtwo kana nĩ kĩagarare nĩ maabitha arĩa marutaga wĩra gwa thirikari yoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio wa gũkinyĩra kĩhoto gĩaku na ũngĩthiĩ Facebook page itũ ya Inooro TV nĩ ũgũkora ciũria iria muoria nyingĩ nĩ twageria gũcicokia hau nĩho tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai enda tuonana mũthenya rũciũ na tũgũtiga tũgĩkũragia atĩrĩrĩ wathiĩ kũ niĩ ndathiĩ rĩrĩ London na ndathiĩ Rũirũ ndathiĩ kũrorwo sawa thank you very much asante sana asante vijana